Edi agwetire mheshimiwa tore kiende tweno nigetha tuthie maundu ma ABC ni tondu ndiramenya ABC ndiye niki ni tarameteria wega no woni wakwa he maundu mataranyingira hende tutarandonya ciege ABC no ni ngigwa ni Mbaratha uri ukihana tareke turikie na karugweto gaka tone kagwetangitwo hanini na actually hanini kagwetetwo muno na ni kaundu wa gweta mheshimiwa Deputy President ni akoretwo hindi ciothe agitwira ni na tuire Uhuru president nie gutari nie gutingiari President Uhuru Kenyatta. Okay, kagirie na ndirikani ni murata waku witagwo Kamau disability wa kuria Kamu gateme na Thanksgiving Friday ni aja ni akwirite uguo ndajirite no ni ndamenya no amumenya Kamau ucio wa disability. Okay, ya ndamenya ni ajirite Kamu actually tuma support agi ni je uguo mena Thanksgiving project mambia aja ni manyite muno sure na ndio na Meja General Kagethe me boda kula ikuri maja me mitambo-ini katonya ha ni just 1 point ta ugikorwo wina 800 guogere 200 yetwo milioni kugo no tuge katonya ni atuika millionaire ndugiuga riu hindi wengi ndugutuma millionaire to ndukinyitie 200 ingituika ndakurehera 200 ni ndatumwo tuike millionaire. The point is Raila Uhuru presidential success yake kana kuhotana gwake ni kwari na hinya wa Ruto ni undu wa kurire amurehire cia Rift Valley, no doubt ni undu wa kurire amurehire cia Rift Valley na ni mateithanirie. Okay, na taruga tonye ungithi handu ume ha uthie tuge ni wenda guthie haria KICC uthia na combination ya maguru nimo maraguthiira na mo maitho nimo marakuonera ndio kana uranyita point yakwa koguo no nginya ukogora na combination ya maguru na maitho no ndungioto maguru nimo mathiete maitho matima na bata. Okay, my point here is presidential card kana kuhotana kwa Uhuru Kenyatta gukire ni undu wa combination ya andu othe to Ruto tu kinyona kidikia ya othe so ni ndakunyita mheshimiwa na ndetekanie nawe no riri kiuria ni ndatuire Uhuru president kire kihori na kire kifatari ni tondu andu ane mana kiriko na hindi ciothe tutantiga andu aya ngeithi mokire ri Uhuru ni athia ona hindi ya campaign aigaga hei miaka yakwa 10 na ni tukahe muthuri o 10 koguo hari na agreement na riu thina uri ukoretwo ndeigatiriri andu aya othe ri no ngirora kinya manifesto ito ya Jubilee twamebisite ona 20 years. Okay, eketobe tutigwe igatiriri ndenda kugatiriri ha thina wi ha ni bituro yo ni hari na gukunyanira. Okay, daboti gukunyanira gukire atia olire vio ndiurete tondu riri ndiurete tondu yakwatiriri na uru ni menyo atari ndaigatiriri ari uthino na tuna guori aya ni makoria thirikari thondeke na nikirona matwagire gitio agicini tondu batiwe thino atwagereire kiuna tikio kioria kiria ndaigatiriri na nigutume point yakwa tugi atiriri ni mateithanirie deputy president ni ateithanirie president ndake president othe ni mateithanirie tiga riu turagia na uhoro wa guthigana. Okay, getuthie gatonye nyanjiririe na kuga atiriri point blank Ruto ari na itemi riake thiini wa thirikari ya Jubilee na aratwirire ekuria mahoya-ini niwe wa mbere guthurwo ni muingi ta deputy president koguo ona kiugaga ena itemi riake ari na undu wa gukorwo atiriri to Uhuru ndirethera giti onani I'm going to be an elected deputy president koguo hau tondu onake ni ateithiriirio gukorwo deputy president ndaethaga ti ati ni Uhuru ethagira kura ni utongoria ethaga koro onake ni utongoria ethaga thiini wa thirikari iriko niguo metwo Uhuru Ruto koguo ngaiga atia na njira nguhi ni mateithanirie gwetha kura no njiraga mundu witagwo Edio itondu endagwo gukorwo akiririkanania yakwa 10 na ere nge 10 umuthi uyu miaka ya Uhuru 10 ti mithiru no ni mwathire aragikuheki na niwe wa muhotomia ndendu iga handshake yoka ni mwathire koguo Uhuru ndaninire miaka 10 na ndaninite miaka 10 yake ya guthamaka
koguo horo ria wi hori inyue ni inyue mwehereire gitama kiria kiari giko kio koguo horo wa gutinda okiririkanagia 10 ciathire korwo ni mwetereire kinya haha muico 10 ithire ri tungiaragiriria atiriri ni mwa tubitireire no uyu ni mutumia wari nake no kamwira atiriri igai riaku ni ria rina no athire miaka ya igai wiru itari ramachua na ni athire ungika atia. Okay. Mheshimiwa Mutonya turekena gicini twena. Thank you muno. Kamani agwe tondu wa bata muno. Ningena muno ndira gikama araria facts. Turada goru twanjia kuingira siasa-ini no rikiru mundu mwaho-ini wake. Uhuru government na gwenda kuerera hau yetirwo Uhuru Ruto tondu ni rita ria mbere thiini wa history ya bururi uyu gukorwo na president na deputy magithurwo me thiini wa tigitiumu ithurano iria ingi ciothe cikoragwo na presidential candidate aracoka age appointed vice president no giki kuma gia 2013 na gia 2017 ona giki turathi gia 2022 na ni urona nginya mbitika iria ciho nginya president ona gwiciria mwaho wa Azimio niguo ona ratindikaga igoti-ini gwikirwo mbica cia running mate na presidential candidate tondu thirikari iyo iracario ni andu acio eri me co-joined iyo niyo presidential ticket na koguo ungitua kumirora riu na njira iyo ni ukuona andu aya eri ni mateithanirie Uhuru ni ateithirie William Ruto atuike deputy president nake Ruto ni ateithirie Uhuru atuike president na gutire mundu ungi thiini wa bururi uyu koguo ungiota go claim ownership ya thirikari iyo tiga William Ruto ginya hau ni twakinyania hau koguo uge ati ni ndatuire Uhuru president tiwama nake Uhuru agirirwo ni kuga no watuire William Ruto koguo na njira nguhi no makaiganana tajokeria kire direct uge ati ni ndatuire Uhuru president tiwama ni wama nake raigatiriri Uhuru ri noe watuire Ruto deputy president nake Ruto ri noe watuire Uhuru president riu ne gogoragia koguo uyu ugo uri uyu ungi nake ni turamiro haria turoranirwo gatonye na haria andu ingi ona tutiri na ngaja ndakuria kiuria mweshimiwa uge reke Mbaratha atire mutonya cira na gikama cira gwenda gukurikiria na kuga atiriri context ya 2017 ndungimirorania na yari sawa tondu muthi uyu ri andu ayere matiri hamwe umwe ni chairman wa Azimio uyu ungi ni president kiuria ni ujokeirie gukuria kana niguo katiguo okay sawa tugithie gwe gicini Uhuru atuikire president ni undu wa kura milioni 9 na ni gwenda edi utege matu 8.2 ono ni undu mwetuthania less whatever ni milioni 9 ndio kana weka mathabu riu ri kura ici ciahetwo mundu witagwo Uhuru gutire handu Ruto okagira ona hateni Ruto ciake tungitua kuga ni cia North Rift na twaciika opinion boru muno iria ngwiraga yokire tene muno ri itiakinyete 1.5 nari na milioni 9 kura icio mutigacoke kuga William Ruto ebere tuena milioni 9 muonaga ta ihingiritwo handu thari mburi ati no kuhingurira mukahingurira kura icio ciari cia Uhuru Muigai Kenyatta na ni hindi Ruto aretha ciake ona hindi aroige arerete observers ati marathiete gwake akamera ati ni ayetwo kura 800,000 na kinya 1 million agakiurio atiriri waiona nduri wekirwo ni kwenda mwire athikiriria makiugaga muroiga kuna twina 70% guku ngitwina 80% mweterere githurano gikinye ithuĩ tu twekagarari thirikari ikakurara toro tukoima tugathika Kamega turanzoia guothe nginya Mombatha gitangathwo tukaringa thi inyui gutiri campaign mwikite murathiururuka ho a centru na ni gucokera heane muhuano Kenya yathiite gwika mazoezi training Germany nigethe kahure na Nigeria World Cup qualifiers captain wa Nigeria witagwo JJ Okocha akiurio atiriri Kenya Germany igika mazoezi yuke imuhote agicokia atiriri ithuĩ tuhota Germany kuu marekera mazoezi riu na inyuĩ guku muratinda mugithiururuka mukiugaga ground ni anyuri ground ni andu othe na nikio mutaroima kuu na muorio hanini ri mukoiga tuko na pasta tuko na watu atukua na viatu mukagweta maundu maingi mweterere mweri 9 ndiamwirire gwathanira yanyu ria mbere kugeria tutikanie na giciri atiriri ni 2032 hau no njitikanie nawe ni mugweterera na githu reke ndikie Kinyanjui
ona kuria gwitu tariu guku kwa kunyathuna turatinda ukiuga gicini ni hitukagira hau na ni kugaruruku na wikirirwo raminya ni Uhuru ona enda gukinya tiri nyathuna no uthire mugunda ndirakwira ni ukona kura irio ngetuge atiriri gwenda gukiria point imwe tu gwenda gukiria point imwe njuge atiriri ithuĩ nĩ tũretikania na gĩcini ũguo atĩ kura ciahoire Uhuru no kĩndũ kĩmwe tũĩ ciacokire na andũ mĩhuko citutũra box-inĩ ĩyo na ingĩ tũiga atĩrĩrĩ ithuĩ president tũtirĩ na thĩna nawe na mĩario nĩ yarĩtio nĩ deputy president akamwĩra ona okorwo ndũkũni support rĩ reke niĩ heo kamweke thinjarie na andũ noguo nĩguo tũraiga tũkaiga atĩ na nĩ tũkamenya na tũgataũkwo atĩ kura cikoragwo na andũ na ingĩ tũrathi kũrĩ andũ gĩcini kuga atĩ kura atĩ milioni 9 ciarĩ cia Uhuru na kĩrĩ nĩ twĩtĩkanĩtie na tũgetĩkĩra na hau nĩ twoimire ithuĩ tũbokacĩte atĩrĩrĩ na nĩ tũretana guguo geka maraiga tũtirerira kuma thĩinĩ wa Jubilee tondũ kũringana na andũ arĩa marĩ ki a Jubilee no kũrĩra mararĩra nĩ tuona nĩ twekire wega tondũ nĩ twagire kĩama gitũ tondũ rĩu korwo twathire na Jubilee ĩno ĩrathiaga ĩtanathi nomination ĩrathiaga gwĩka vetting andũ aingĩ mangĩrĩ na thĩna mũno ndĩkiuge atĩrĩrĩ rĩrĩa twataũkirwo tikwenda twendire kuma Jubilee na tikwenda twendire kwehera muthamaki thina wambĩrĩirie na harĩa waneneheire mũno nĩ haha kĩbĩra rĩrĩa ithuĩ twathire kũnyita candidate wa Jubilee no tũkĩona tũtirĩ hamwe na andũ amwe arĩa tũraiga twĩ Jubilee na nĩkĩo twathugundire gũkorwo na kĩama gitũ tondũ tuonire ithuĩ twaunga mũndũ wa Jubilee mũkono no aya me mwena ũngĩ mabangĩte na nĩho twambĩrĩirie kuona ndariri na tũkĩambia gwĩbanga rĩrĩa tuonire Susan Kĩhika nĩ mambia kũingatwo itĩ cia kũrĩa Senate na Akindike na andũ othe mateithĩtie mũthamaki tũkĩambia gwĩbanga na tũtierirĩte tondũ rĩu twĩna gakari gaitũ gagũtũma tũkoya thirikari tũgĩcoka tũkĩnyitana na arata aitũ a Mudavadi na Wetangula na Mutua na arĩa angĩ othe mokĩte onao akuria ndakiuga kuria makĩrĩ mwena ũcio othe kuria ona gabu gwakire mwena ona kĩũnjũri nĩ mũhũthagia mũtonya ona kĩũnjũri makĩrĩ mwena witũ othe kĩrĩa twĩkĩte matetere tikai gũcoka kũhũthĩra mũtonya othe nĩ tũmanyitĩte na mũmaheage gĩtĩo nĩguo othe nĩ makorwo itemi thirikari-inĩ mũtirameka wega ta rĩu ira rĩ kuria aratindire kũrĩa gwitũ Kiambu na ngari cia deputy president yes he handũ ngwendaga gũtheria aiga nĩ maiganĩrĩte na kuma Jubilee nwanyita nĩo mathire kĩhiko o hanini tu kĩhiko kĩarĩ kĩa mĩaka 10 no nĩ mathire so they separated koguo gacemanagie kinya Jubilee ndikuo ta haha na nĩ tũrĩ agari ĩgũkĩrwo atĩ tũtikanenge mũcemanio kũu ona eke tũrĩkire na nĩ gwitũ separated koguo kuaga atĩ he mũndũ wa gũkunyanĩire 10 mũtianinire 10 ĩrĩa mwarĩ mũnine haya eke tume hau tũthiĩ kwa IBC kaũndũ kagwetwo nĩ mũndũ gwĩtwo gĩcini mũrata wakwa mũno no ngĩtĩkĩria aikie tondũ tũtũmaikagia nĩ ũru mũno tũthiĩte rĩera-inĩ tũkaga gũchallenge aiga mũndũ gwĩtwo deputy president atindaga haha ũguo central ũguo gwĩciria gĩcini nĩ aronire results ya IBC nĩ aronire statistics ũrĩa cirauga Mount Kenya ĩika ĩna 5.8 million votes Rift Valley ĩna milioni 4 Nairobi ĩna milioni 2 na ngiri 400 ũngĩtara kura icio nĩ 12.2 million out of 22 52% ya kura cia bũrũri ũyũ ci Mount Kenya Rift Valley na Nairobi sawa eke tũthiĩ ũhoro wa IBC na ndĩrenda kuoya woni wanyu wĩgiĩ kamĩtĩ ya IBC rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka twerwo atĩ anga hena ũhoteku arĩa maheirwo ũcabiria wa maratathi ma baroti no korwo nĩ andũ makuruhaine na mũndũ wĩ mwahũ-inĩ wanyu mheshimiwa Mũtonya kweka twambie nawe thengiũ mũno Gatonya atĩ na maratathi marenda kũrehera Ũganda ũhoro wa IBC na gũcabithia kwa IBC na ithurano generally ciothe nĩ ũndũ ũkoragwo na mbĩtĩka hĩndĩ ciothe nĩ njugaga maita maingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie multi-party politics gĩthurano kĩrĩa gĩtarĩ gĩakorwo na dispute ndihoria Kameme gĩthurano kĩrĩa gĩtarĩ gĩakorwo na dispute no gĩthurano gĩa 2002 ici ingĩ ciothe nĩ cikoragwo na dispute na ona rita rĩrĩ gũtigũkorwo na tofauti no kũrĩgĩa dispute especially gĩthurano kĩratengeranio na njĩra ĩyo IBC nĩ ĩrathire gũprintithia ballot papers ĩraprintithia kũrĩa bũrũri wa Grace of course andũ arĩa maraprintithia nĩ andũ na no mũhaka makorwo na arata na ndũngĩtua atĩ tondũ kĩraprintirwo na kũu gũtirĩ mũndũ wa bũrũri ũyũ ũngĩkorwo mũwaine na andũ acio na niĩ ndĩrona tarĩ o cigwatio cirageria
kurehwo haha o andu makigeria gucaria mithingi ya gukorwo makienda kuregana na githurano njitikanie na wega tonye no ndu umwe IBC ndirahandu githurano giki professionally uria tungienda kuona magikihandu nginya umuthi uyu ni no hoyagira Chebukati na hoyagira Chebukati tondu nyonaga rimwe tata menyaga uritu uria enaguo agikithia ithurano ici cia bururi uyu tondu maundu maria manatuma bururi uyu ukorwo ukihitania na andu makihurana na andu makihamurithio micii yao ni tondu wa ithurano na tici cia guku thi nduguthii ukore mweshimu Edi na opponents ake kuria mashinani makibishana kana makihurana good kana andu makioyanira hiu na njora nduguthii ukore andu makihuranira iturwa cia governor na senator ati moyanire njora no gia presidential candidate ni githurano very sensitive na ni githurano kiagirwo ni kuoywo no ritu na maita maingi ni urona IBC he handu irathie kahana te tarakuwa undu ucio no ritu presidential candidates ndiraiguire nginya mundu gwitwo Chebukati akiro aya ti andu okuoyaga ukekira horo-ini ukarekaga mundu o wothe auma na kuria auma goka kumoria ciuria me thiini wa horo me hamwe ati uria ni William Ruto wikarite haria uria ni Raila Odinga wikarite haria uria ni Wajakoya uria ungi ni Mwaure umaigite hau acoka ukarekereria guns ciumite na kuu ciuke cienjie kumoria ciuria mbere ya andu king'ang'a-ini aya ni andu magirwo ni gukorwo magikuo na gitio na njitikanie nginya no ri igoti rirekire na kuga ati andu aya ni maragirirwo ni gukuo na njira nditandito gukira uria marekire na especially even the independent candidates tondu ni andu mena itemi rinene thiini wa siasa cia bururi uyu na koguo IBC ni agirirwo ni kuonania wigiririki munene thiini wa githurano giki angikorwo githurano giki ni gigutuika kia uma na kihoto na kigie na transparency na ati thutha wa githurano giki andu othe ni magetikania maumirira ati ni ndi mutonya wa Njenga ngikira William Ruto campaign tungikana hota kana tuhotwo ni ngetikania na maumirira macio tondu ona process yenyewe kuma kiambiriria ni ndonete ina waragania. Okay, so kama twambiririe na kuga gatonye tirita ria mbere tuiguite ngwataniro ya mundu witagwo Chebukati na Wetangula riu tiga na kambuni yo ya Greece na koguo ni moikaine ni arata na ndungigitigithukania arata tondu umwe ni mutongoria wa ABC no umwe ni senator wa Bungoma na ni agitongoria kina tondu ni wikoraga ati niwe wagituo mundu ta chairman wa ABC no gukorwo mundu uyu ni merikanaga ni mari arata na Wetangula riu ningi ni Wetangula oraria na kambuni iri ingi nikio raigua andu mena njika kana andu magikirira uhuthu undu uyu gakorwo ati hena ciuria nyingi muno cireyurio na ni aroririo kiuria kiu hindi ria marari winsa na presidential candidate na araiga ni arenda kumatwara no ndari na mbeca cia kumatwara kuria printing iragikirwo ya materials ciothe marakirwo o kiama gikirihe ngarama yakio no makorwo ni magatwarwo kundu kuu na ndiretikia nyamu icio ni protected o haria iri ati gutigakorwo na kuingira guku mihaka-ini to uria ngathiti ya umuthi irari uhoro wao no ngikuna handu hena gatogo mundu wa Ngai ukaririkanaga no hakorwo na mwaki koguo mundu kuga na mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukwage katia koguo kuona andu aria ni maraiga ati no gukorwo na possibility tena githura no gitire chances ugacoka kuona Chebukati toguo mweshimwa mutonya arauga ni urona kari riu nake uria weakest view ni ucio uretwo CEO ni majani mau riu ungimuringithania na Chiroba hindi Chiroba ni akuhea kindu gitagwo confidence ati araria na confidence secretariat iridi riu uyu ndangiaria ika no mwaka ateithiririo ni ma commissioner maya mangi ukona the entire body is a bit weak even in terms of disseminating kana kuheana uhoro ni urona hena nganja handu uria marahandu tu maundu warorari is very casual tondu body ino ihinda riri ni yagirwo ni gukorwo e body iri tugiritio muno ukimirora ukona professionalism tondu giki nikio kimera kia wira wayo miaka iri ingi yothe no ena hitukite ina na nuthu tutingirendithia makorwo ati me iguru no kimera giki e iguru gukira any other body in Kenya na koguo mu Kenya ni arabatara kuona uigiririki na akorwo na confidence ati material ikiuma kuria kauma igoka thito-ini kana warehouse direct na gutire kura ikagera Uganda Sudan kana Ethiopia kana kuria tuhwitu kuria miaka-ini yothe ya bururi mweshimwe ndingire kuigwa ni wako kuratwika murona riu kamweke riu gaka ni gaitu uria gwikite miario iraririe ni Junet Mohamed ati ni undu wa weta nitwamiru ni acuria tumaratathi nitwamirumireire iraririe ni Junet Mohamed yes na gucia Junet Mohamed ni oi kwi
Koguo Kenya nĩ tũkoragwo na honge ciĩhokeirwo maũndũ mau. Ũngĩkorwo nĩ ũrona he ũndũ ũtarathi wega nĩ kũrĩ kwa DCI nĩ kũrĩ kũrĩa kũngĩ ũngĩthiĩ ripoti. No rĩu haha he narrative renda gũkiriĩtwo tondũ nĩ maramenya nĩ tũmacindĩte na kura nyingĩ na nĩ tũkamacinda na kura nyingĩ. Rĩu nĩ marenda kuga ona nĩ maigĩte mbere baroti marenda gũkarehe tondũ nĩ tũĩ bũrũri ũkagĩra. Na ũhoro wa gwĩcira nĩ gwĩkũranĩra ũhoro wa gĩthurano. Rĩrĩa mũndũ ũmwe Raila Odinga agakorwo nĩ arĩkia na gĩthurano. Inyuĩ nĩ nyuĩ mugĩte mũno nĩ mũraiyo. No wega kũgweta ũguo. Mwĩrĩte nginya watũrio wa baroti. Mwĩrĩte nginya thũngũ. Watũrehera ũhoro wa baroti. Ithuĩ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ ũkagĩra wega na hĩndĩ ĩrĩa cia gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩa mũico kĩa Raila tondũ tũkamũhota wega. Hĩndĩ ĩngĩ agagĩkorwo na mĩaka mĩingĩ ndiona agĩcinda bagakorwo na candidate ũngĩ nĩone megũcaria ũngĩ. Rĩrĩa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ nĩ ũmarehaga gĩthurano tarĩ ũndũ wa matter of life and death. Tarĩu no ngwĩra na kĩohete mũtongoria witũ na gĩtĩo mũno President Uhuru Kenyatta. Tu ahotwo nĩ Kibaki etĩkĩrire na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. 2013 umenye no matũrehagĩra gĩthĩna. Gĩthurano gĩa 2007 nĩ gĩthĩna kĩrĩa matũreheire. 2017 nĩ gĩthĩna kĩrĩa kinya gũthiĩ kwĩhĩtithio. Na rĩrĩa bũrũri ũyũ andũ magatuĩka akũiganĩra na itĩ cia mũndũ ahotwo na nĩ tũĩ mwena ũmwe nĩ ũrĩa ũrehaga thĩna nĩkĩo gũtagakorwo na maũndũ maya tondũ rĩu rĩ baroti no nginya ciprintwo na no nginya ciũke bũrũri-inĩ no rĩu tondũ ũhoro wothe ũrario nĩ Junet Mohammed ndũrĩ na basis to hatirĩ handũ on behalf ya Azimio. Yes, no matirĩ na basis ya kuga atĩrĩrĩ Wetangula nĩ makuruhanĩte na kana tondũ wenda kuonania atĩ Wetangula rĩu kandũ-inĩ ĩyo ya gũprint ti ũndũ ũkĩrĩ na mũthingi mwega ũkonania no rĩu nĩ marenda kũrehe rĩrĩ tondũ nĩ maretigĩrĩ nĩ marerirwo nĩ intelligence twĩ mbere mũno tondũ rĩcia twĩ handũ 57 mena gũkũ 40 rĩu nĩ marenda kũrehe tuindo ũrari ũhoro wa intelligence ĩrĩkũ intelligence ĩrĩa merĩte nĩ twamacinda rĩu nĩ marenda gũkarehe rĩrĩ nĩ marenda gũkarehe itũmi nĩ mwamenya ona baroti nĩ twaigĩte Wetangula nĩ arĩho rĩu tũtũ no tũndũ tũtarĩ na harĩa nĩ meterere mweri kenda tũkamahota wega kahora tumainũkie rĩmwe na rĩa kũigana na twame gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩtigakorwo na suspicion tondũ rĩu andũ nĩ magakorwo magĩthoma tondũ toguo mũtonyaiga itĩ ici ingĩ cia gavana na case tikoona thĩna tondũ andũ nĩ maiganagĩra tondũ mũthamaki wa gĩcini nĩ aregire gũkaiganĩra rĩ nĩ tũkũmenya ũgĩcoka hau ũkiuga mwĩna 57 rĩ niĩ Januari mwarĩ na 80 February 75 April 65 twĩ Easter rĩu woiga mwĩ 57 mwatigie mweri mũkorwo na 30 ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ũguo ũraigua gũkĩrwo atĩ gĩthurano no gĩthũkio nĩ IBC nĩ mamana thũkia na twĩ na history nĩ ũrarika Kĩbũi kinya akiuga he kura irarugwo history ĩho ya gũthũkia gĩthurano noguo ũraigua Gĩkama akiuga CEO wa IBC nĩ aronania ti mũkinyanĩru ona nĩ hĩndĩ arathurirwo in fact arateithio nĩ makomishina macio mangĩ kuga ũrĩa kũhana no tugĩte maũndũ macio mothe rĩ nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ printing yakĩo he andũ mwĩhoko nĩ ĩtiganĩte na kĩu kĩngĩ gĩekagwo iria ingĩ ciĩkagwo printing ĩkarĩka mĩeri 3 mbere gĩkĩ nĩ mũrona ona gĩtirĩ kĩranjia printing no kwarĩrio kĩraharĩrio nĩ mũramenya cira wa andũ arĩa matarĩ ndigiri wa mũico ũgatuo Friday ndigũtinda ngiuga nĩa watuo ngwĩciria printing ĩgekwo na wiki igĩrĩ koguo chances cia kũrigi nĩ irathiĩ inyihĩtio mũno na nĩ ũrarika kĩu kĩngĩ nĩ mũndũ moragire nĩgetha gĩthurano kĩiywo na tũgĩtĩkĩra no gĩkĩ directors IT nĩ mekĩrĩtwo aingĩ mũno Chebukati no gũtangatha Chebukati rĩu hana MC Master of Ceremony nĩ resort ya kaheo na nĩ ũraigua twaikagia twastreamaga kuma polling station magacinyitĩra crowd-inĩ rĩera-inĩ magacitwara Faranja makaruga nĩgetha ciũke kũrĩa Bomas ta rĩu CID gatarwo na nuthu ithaa nĩwe nĩ kura kĩndũ 400 no gũthira gĩgakorwo gĩgĩthiru gĩgĩaketha thita andũ magĩthi gũkama nĩ makamenya andũ nĩ UDA ndĩrĩ na kura na mwĩhoko ũcio ũrahe andũ atĩ ngũcokera rĩngĩ Uhuru kura iria nyitire arũgama rĩa mbere aheirwo nĩ Rift Valley na Central
na ciokire 35%. Mumenye mwe hau 35 muongerere hanini ni uria mundu aheagwo nyama akerwo he kangi gegutigarite ukatukurengere. Okay, twakinyia Mbaratha hau. Thank you. Gwitũ nyathuna twina kura 21,700 na urakinyitite 120 nomination tondu twari uhoro wa national ino ni radio national ya guthikiriritio uhoro wa yo ya 21,000 ya na 21,000 okay for it ko titiko average turnout ikoragwo what percentage? Gwitũ ikaingĩ uka 87 kinya percent kinya 90 makinyagia hau na ndimure hindi wengi ndathurĩtwo na kura 13,700 sawa sawa. Nomination ndai na 1870 ugwa tinda akiwa 400 kura 1,800 ma 70 ona itakehithĩtie niongerere igĩrĩ ongerera kura 200 nĩngwenda kũmwĩra ĩyo nĩ nomination no nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ itanaigua gĩcinia igari ka ũrĩa Junet araigire kana nĩ ũhoro wa ma kana nĩguo ka tondũ ũka kũrũgamĩrĩra Azimio andũ mamenyagia ũguo oka kũrũgamĩrĩra maũndũ rũgamagĩrĩra UDA ũrajigĩrĩra nĩkĩ Kenya Kwanza ĩhana mbathi ĩrĩa gũkuaga gũtonyagia gwaku mũciĩ. Kenya Kwanza ndĩrĩ baroti-inĩ ũcio nĩguo muungano tondũ twakinya hau nĩ twarĩkia Mbaratha. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ, asante sana. Aya tũgĩũka no kũrĩkĩrĩria na ngera gũkwĩra ũhoro wa Nyakua bonus nĩ ũtungata